Andũ aingĩ mahota gwĩciria atĩ ũhoro wa kũhikia atumia aingĩ nĩ mũhetũke nĩ mahinda. No kũrĩ Joseph Kaguthi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba kumi hamwe na ndundu ya athuri a gĩcigo gĩa gatagatĩ-inĩ, kũhikia atumia aingĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũcokio nĩgetha kũgĩe na wongerereku wa ciana iria iraciarwo. Those of the elders, my age group, who negotiate for dowry, please get councils of elders, standardize dowry from that. Njuri Ncheke standardize, Kiama Kiama in Kikuyu land, please standardize. Mwandĩki mũnene wa ndundu ya Njuri Ncheke Faris Rutele onake nĩ anyitĩte ũhoro ũyũ mbaru akiuga atĩ kũhikia mũtumia ũmwe nĩ kũracũngĩrĩria ciana nyingĩ gũkorwo ikĩrerwo nĩ atumia. Lewi Imathio ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya Gema nĩaugĩte ũnyui wa njohi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũtũmĩte andũ ethĩ aingĩ mage kũhikania ona kana kũhika. Sasa siku hizi ukienda katika baa unakuta ni vijana peke yao walioko katika baa na wanaifurahia, wanakunywa mpaka asubuhi. Je, huyo kijana anaweza kweli kuoa akakaa na bibi kama yeye alilala huko baa? Nĩ maugĩte ũhoro wa kũhikia atumia aya aingĩ ti mũru angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhota kũhũnia atumia aingĩ hamwe na ciana ciake. As long as you are able to support your wives, as long as you are able to feed them, na as long as you have got the means, hiyo si mbaya. Na chairman alisema hivyo ni sawa sawa, hata mimi namuunga mkono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.